Isa ikuhi, nigo kore tuna wongerere kuwa ripoti cia andu kugera na ngero ona kana kwiyuraga ogi a maundu ma mikaranirie makiuga maundu ma ngero isi macungiririo ni maundu maumanite na moritu maria family nyingi ikoretwo ikingethanira namo. Maundu maya muthikafu Joseph Batia augite maongererekete makiria mahindini maya bururi na thi yothe irangithanira na moritu maria maumanite na gutamba kwa murimu wa COVID-19. Utoro ni kuyoka ni kuyokana na kwa kutoke family iyo na wehokani family iyo na wendo lino wa utoro ino itu miaka ino ili ya corona nini akere ya demo oraganete lino wa family na jirana na muno. Muthikafu uyu ahinyiririe fata wa aria mekorete hatikaini ino kuhimbiria wendo wihokani ona gukiranireria akiuga gute mwihoko no kuracungirira andu aingi ethi gute cioneki ciao undu uria ahinyiririe aciari kuonania mwerekera mwega kuri ciana. Kuu kindu kiria kia fata ni tuture wega thiini wa uturoini witu na nigetha ngai nake aturathimage o muthenya. Aritie mayari kanitha-ini wa Katoliki wa Paris ya muthure Peter na Paul Manunga Kibibiri hindi ya ukunguiri wa muthi wa family kuria ahinyiriria aciari ona ukuonania mwerekera mwega kuri ciana ciao iria augite nyingi ciacio ni ciagite mwihoko na kionereria kiega muturire-ini. Ndumiriri-ini yake no ahinyiriria andu ethi na ciana gukorwo na mitugo miega na gutia aciari. Asiari yako mego tulana ki? Mego tulana maidori. Kukanareki asiari yako matulana maidori. Niyo duwa mitugo yako. Girifotre Inono TV kuma kaunti ni Nyandarua. Jitagu wa Peter Mwangi.